Tauni-inĩ ya Kĩamũtugo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩ kũraihu waya gwĩciria nĩ mũrutwo ũrendia matumbĩ no akuhĩrĩria akũhe rũgano rwake nĩ rũgano rwa kwĩrutanĩria ategũkua ngoro o nginyagia kinyanĩrie kĩroto gĩake. Josephat Jaja wa ũkũrũ wa mĩaka 19 mwaka mũhĩtũku nĩguo atirihire mathomo make thukuru-inĩ wa anake wa Kĩamũtugo na akĩgwatĩra grade ya C+ na gũcoka gwĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Karatina gũthomera kothi ya ũrutani. Ndarĩkirie KCSE last year 2025 ndĩrauma nja na rĩu ngĩũka ngĩ-apply through KUPS course ĩrĩa ndendaga ya Education Arts. Nyendaga kuwa mwalimu wa English Literature na by God's grace letera uma na ndatuĩka wa gwĩtwo Karatina University. No rĩu kwaria ũmũrĩa ũbo ona mami no mũnyitĩrĩri kuma ndĩro mũnini no tũkoretwo nake. No ona thengia wa mweke ũyũ Jaja ndekũingĩra thukuru kumana na wagi wa bithi ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ambĩrĩrie kwendia matumbĩ akĩmatha mbeca cia kũmũhotithia na gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Mami no mũnyitĩrĩri kuma ndĩro mũnini no tũkoretwo nake na ndĩna sister ciakwa ithatũ na rĩu nakoretwo agĩstruggle mũno na gũkorwo ndĩcincia wĩra gũkũ nĩ limited ni ababa arĩa those casual labor rĩu ndona mbia ngĩciria rĩu no njige kawĩra gakwa ga kwendagia matumbĩ na through wĩra ũyũ nĩmbotaga gwĩka atĩ gũtethereria mamu nĩ ũndũ wa mbia cia kũruga ngatethereria sister icio ciakwa nini irathoma. Mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko Jaja akoragwo okĩrĩte agatherũkia matumbĩ gũcoka kwĩhumba uniform ya thukuru ũrĩa athomagĩra na akambĩrĩria wĩra wake. Pesa cia gũndwara university nĩkĩo ndĩrorũra ngĩendagia matumbĩ tondũ magũte ũndũ ũngĩ ndĩ so far ndĩngĩraise mbia ta icio. Kĩrĩa athũkũma o mũthenya aigaga ciringi 250 na ũrĩa matukũ marathiĩ mweke wake waya kũrĩra thĩ amu ndakinyĩtie mbeca ingĩmũhotithia kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Mũndũ akauga na mbekagana kana na mbeka nyamũ kanini kangĩndethereria no ũndũ wa kũigithia na rĩu mbeca ici kwaria ma ona profit mbotaga kũmĩki nĩguo njige no ta 250 per day na mbeca icio no ciendeke ta rĩu nginya marũa ya kũruta cukuru mbeca iria ndarĩ nacio njigĩte mũthithũ no ndatũmĩre na rĩu ona kĩrĩa ndĩigĩrĩte so far nĩ ngiri na rĩu no ndĩrakĩgeria kĩrĩa ndĩngĩona ngaiga. Enekete ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria aingĩre thukuru-inĩ ũyũ na akinyanĩrie kĩroto gĩake. Mũndũ angĩenda kũndeithia kana ni support ndĩ willing na ndĩngĩ disappoint na ndĩ sincere atĩ ngagĩa chance mwene nĩ gũkena. Nĩkĩ mwana gĩkĩ na kĩo gĩa gĩthomo mũno nĩkĩ mwana kĩoge mũno na nĩkĩrabatara gũthiĩ university. Rĩu nĩ tũraboya andũ ma wendi mwega moke magerie gũtethereria kana ĩno ta ya maretia itĩ kana maitĩne na tondũ ngĩtũrũgwe mũthamaki akiuga atĩ university nĩ kwa ici abure. Oya andũ ma wendi mwega mũtuke mũteithie mwana kĩo nĩgetha tuone kana no aume rima. Ũngĩoria matukũ maya thaa ici ciana iria irarĩkia cukuru thĩinĩ wa form 4 irakorwo na mathĩna maingĩ mũno no ũndũ kũrĩa na mbeca cia kũrĩha university barakorwo baritũnarĩtie igũrũ. Nĩ gĩko kĩrĩ na tha nyingĩ kuona Jaja nĩ etungumanĩtie o kũigana na ndarĩ arona mĩaramano ya kũhingia kĩroto gĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.